Mutumia wa ukuru wa miaka 30 arahonia nguraro thibitari-ini ya Murang'a thutha wa muthuri wake manyitanire na andu angi kugeria kumuruithia kia hinya niguo etikirike gikundi-ini kimwe kiria kirerikana kirahunjia gucokereria kwa unduire wa Mugikuyu mwena wa Murang'a. Arigitani marauga ati mutumia uyu atigitwo akiura thakame na njira nene iguru ria nguraro ingi iria atigitwo nacio iria ningi itumite aremwo ni guthie na maguru na agakorwo na ruo hindi ria areteithia. Victor Kinuthia ni aratariria. Ciiko cia atumia na airitu anini kuruithio kia hinya ni ciongererekete na njira nene kaunti ya Murang'a, na ti andu aingi magiaga no camba wa kwiyumiria riria magerwo ngero teno. Thibitari-ini nene ya Murang'a turacemania na mutumia uyu uria umite itura-ini ria Kariti wadi ya Kagundu-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kandara nokite kurigitwo thutha wa kuruithio kia hinya ni muthuriwe manyitanire na andu angi. Aratwira utuku wa tariki 9 ndakariganirwo amu niguo muthuriwe na andu angi mamuhofaneirie makimunyita na gutire waringirwo ni tha ni ruo rwa gukaya gwake. Muthenya ucio niguo ni nyimario ri na ngahonjera ciakwa cia ciari ri mambita magoka hau bara maikara hau bara muno mari anake makiria thate niguo ciakinyire tha 5 magiuka makiingira nyumba muthaa cio mathaa ma utuku na toro muthuri ucio wakwa ni muthuri ninge muhingurira nyumba thutha wa ndagika 2 ngiona nyumba ya ihura andu ngirora ngiona ni kihara no wambirie kunyita mumero nake macia kindarurira nguo magituika kunjikaira haha uguo na magituika nginya akoya cindane makiambia guthecanga. Kuma hindi iyo muturire wa mutumia uyu riu ni ucenjetie guku agitaririo uria atarahota nginya guthie kahinda kanini na nginya gutura uraga thakame. Kuma hindi iyo nie ni ngorete ngiura ni ngoretwo sehemu ciakwa cia thiri ciena ruo ruingi muno nginya ironda ni ngoretwo oho ngitahika nginya thakame. Ona gutuika muthuri wake hamwe na aria marekuirwo mamugerire ngero iyo ni marikitie guikio ngono arauga ndari arona ta kihoto giake githingatitwo kuringana na ngero iria agerirwo na aretigira twana twake twa tuiritu tutigatungio ngero teo. Ni hoya riakwa ni hoe nie kihoto giakwa kioneke na ni mundiririre ko ni ndi brotine na ndina twana tunini niguo tukure tugakinye ni harenda ndagatukinye. Ni giko kimenereirio na gukumithio na njira nene makiria ni atumia aria marahoya mutumia uyu ateithiririo amu ni arikitie gwithara kwa muthuriwe. Ndarora uria giko giki kihana ni ndigikumithitie muno tondu ni ndie ndona uhoro toyu ni ndimutwarire thibitari na no turagicurugurika guku ni eguteithika no andu acio ni mekwenda gukinyukirio ikinya. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.